Kaunti ya Nyandarua nĩ imwe ya kaunti iria citarĩ na kĩharo gĩa kwĩhokerwo mathako thutha wa taũni ya Nyahururu gũthamirio kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mathako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Dominic Mũrani Ngugi, augĩte Ol Kalou Stadium nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩakwo werũ na gũkinyĩria ikĩro cia iharo cia kĩrĩu. Mwaka ũyũ tũrĩ wa thirikari, that is the financial year ya 2019-2020, twina ciringi milioni 50 iria tutengeirwo ni Governor Francis Kimemia nĩ ũndũ wa project ĩno iria oigĩte atĩ nĩ priority project yake na nĩ one of the key project ya gũkorwo implement thĩinĩ wa manifesto yake. Kuona nĩguo mũciĩ wa ateng'eri ngũthi ta mũtigaire Samuel Wanjiru, thirikari ya kaunti ĩno nĩ yugĩte kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkuruhania mathako marĩ mothe nĩguo kũrera iheo cia mbeũ njĩthĩ iria nini. Ngũrora international standards cia kĩharo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona nyeki ĩno ĩhandĩtwo haha tiyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhandĩtwo. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩka overhaul system ya kĩharo gĩkĩ, especially football playing pitch, na no tũgũkorwo tũgĩkĩra onoko nĩ mwena ũyũ wa athletics. Ikereka rĩrĩ rĩa mbere rĩrĩa rĩgũkuruhania kwenja kĩharo gĩkĩ werũ rĩhetwo makĩria ma ciringi milioni 50. Waki wothe wa kĩharo gĩkĩ ũgĩtanywo kũrĩkĩrĩra mwaka-inĩ wa 2021. Nĩ twambĩtie ligi ya Football Kenya Federation ĩrĩa sponsorwo ni thirikari ya county government itongoretio ni governor na waziri in charge. On behalf of players, mimi ningeshukuru kwanza county government kwa effort wamefanya. Thirikari ĩno ningĩ nĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka iharo ingĩ citiganĩte thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Nyandarua. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kũgĩa wa Gĩcimo.